nedoide, na maudu make nedoide, na ithuĩ tũgũtũmĩra ũndũire tũmũtũrĩre. Tũtiũĩ kĩambĩrĩria, tũtiũĩ gatagatĩ, ona tũtiũĩ mũico wake. Tondũ twamũkora agĩtũũra rĩ, ũguo nĩ ũndũire wake gũikara ũguo. Ũguo na ithuĩ nĩgetha tũmũrũmĩrĩre, no nginya tũhũthĩre ũndũire wake, gũkorwo tũgĩtũũra na ũndũire wake. Tũmũtũrĩre o ũguo atũraga. Nĩkĩetagwo ndũire. Na ithuĩ tũbuate ũndũire wake. Rĩu kuma ũndũire nĩho nake mwĩkũgĩire na ithuĩ nĩ tũkũgĩa na ũndũire witũ nĩguo ũrĩa ũkonainie na ndũire. Rĩu kumagia kwendaga gwĩthiĩ stage ici cia mwana, ngiuge atĩ mwana nĩ tuge ambagĩrĩria rĩrĩa mwanake ahikania. Mwanake rĩrĩa ahikania athiĩ akera ithe, nĩ ndaigua ndĩ mũiganu. Na tondũ ndĩ mũiganu nĩ ngwenda kũgĩa mũtumia. Nake ithe amũragia kĩũria kĩmwe, mũriũ, nĩ ũkũhota kũnyitanĩria thiaka na mũciĩ? Thiaka nĩ ũkĩthuĩ kwĩka, nĩ kũgitĩra mũciĩ na kũgitĩra rũrĩrĩ. Nĩ ũkũhota kũgitĩra rũrĩrĩ na ũgitĩre mũciĩ na ũkorwo na mũciĩ? Na ũmenye gĩkũyũ nĩ kĩakiuga, ũngĩhikania ndũngĩhikania na ũthiĩ mbara. No nginya wahikania ũikarage mũciĩ na mũtumia waku nginya ohenda, ũcoke ũikare nake rĩngĩ nginya akinyie ta mĩeri ĩna. Ũguo nĩ kuonania ũna ũngĩthiĩ mbara ndũrĩ na mathĩna na ndũrĩ na kĩng'ũki kĩngĩkũnyita. Tondũ no ũngĩkĩhikania ũgĩthiĩ mbara harĩa gatagatĩ-inĩ atĩ wahikania na wathiĩ mbara, na wahikania na wagĩa mũciĩ nĩ woya thiaka ningĩ na wathiĩ kũgitĩra bũrũri, maita maingĩ anake acio matiacokaga makuagĩra mbara-inĩ. Koguo mũgĩkũyũ nĩ aigĩte na akoiga nĩ tũkũgitĩra mwanake witũ na angĩgĩthiĩ mbara mũtumia ataikarĩte na mũtumia mĩeri ĩna. Nĩ hĩndĩ ĩyo ona no magĩcinagia rũrĩrĩ nĩ rũgũkorwo rwambĩrĩria kuongerereka. Ona mĩeri ĩyo ĩna rĩ, at least mwanake ona angĩthiĩ mbara-inĩ yakuĩ he kĩndũ atiga. Tondũ mũgĩkũyũ endaga gũtiga kĩndũ harĩa akinya akonania nĩ akinya. Rĩu twakinya hau twakiuga atĩrĩ, mwana nake nĩ aciarwo. Mwana wa gĩkũyũ rĩrĩa mũgĩkũyũ aikaraga thĩ kũhoya, ahoyaga aheo mũthamaki, na akahoya aheo njamba, na agacoka kũiga nĩ ngwenda aheo gĩtonga, ona aheo mũrathi. Andũ acio marĩ mahoya marĩa ũngĩahoire ciana iria ũngĩenda kũheo. Na mũgĩkũyũ nĩ oigaga ũngĩatia gũciara kana kamwe, acha ũngĩciara kana kamwe ũkĩhana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo huria, no nginya ũciare twĩrĩ, ũhane nĩ warĩha thiri, wetagwo thiri wa ũrogi. Atĩ rĩu ona ũngĩrogwo tũtingĩrogwo twĩrĩ, nĩ kamwe gegũthiĩ. No mũgĩkũyũ oigaga ũngĩenda kũrĩha thiri wa mũciari, gĩa twana tũna. Rĩu twana tũna rũrĩrĩ nĩ wambĩrĩria kũrwaka. Ũgĩte twana tũna rĩ, hau nĩho maugaga na gĩthũngũ atĩ the population growth is zero. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kuonania nĩ hĩndĩ rĩu nĩ wanina thiri, rĩu wenda kuongerera rũrĩrĩ ongerera, no tiga gũikara wĩna kamwe. Wagĩa na twĩrĩ sawasawa nĩ wanina thiri ũrĩa wa Ngai, weragwo wa Ngai kana ũcio nĩ wanina. No wagĩa tũna nĩ wanina thiri wa aciari. Rĩu ũngĩenda gũciara no ũciara, na wenda gũikara no ũikare. So harĩ na mathĩrĩ maita merĩ, thiri wa mbere nĩ thiri wa Ngai, na nĩguo wagĩagwo twana twĩrĩ. At least twana wĩna twana twĩrĩ tũrĩ na thiri wa Ngai. Ũngĩgĩa twana tũna no wehera thiri wa aciari, hatirĩ hena thiri ũngĩ. Rĩu thiri nĩ wathira rĩu. Rĩu kũu kũngĩ nĩ wĩra wakwa wenda kuongerera rũrĩrĩ. Na ũkĩririkane gĩkũyũ gĩa tũrakiuga, tũraingĩha gũkĩra nyama. Tũraingĩha gũkĩra nyama. Ũguo nĩ kuonania tũingĩhe irio iria kĩrĩa tũrarĩa gĩkorwo gĩ kĩnyinyi. Irio iria tũrarĩa nĩ nyinyi kũrĩ ithuĩ, no irio itikaingĩhe ciagĩa rĩ. Rĩu kumagia hau ũgakiuga atĩ nĩ ndĩrenda twana, na Ngai no nyende gwe twana tũtũ, tondũ nĩ ma nĩtuo twakoragwo tũrĩ ithuĩ cia rũrĩrĩ. Mũthamaki, ũngĩgĩa mũthamaki ngoro yaku nĩ ĩgũkena. Tondũ nĩ wakĩigua ũkiuga gũciarana ĩ ti kwenda kwa mwene, no kwenda gwakwa nĩ ngĩe mũthamaki, ngĩe gĩtonga, ngĩe njamba na ngĩe na mũrathi. Indo icio nocio ciarũgamagĩrĩra rũrĩrĩ, na ũngĩagĩire icio
niguo muri kwi mwana wake kurenda mwana ugukorwo egituikia bururi ne maundu agirirwo niguo ikara etheme na metigirite no mwari thao muvuguri etigirite thao na nieraga ciana ciake ndikwenda thao na nieraga ciana ciake nitwitheme thao na nikio igua andu ona hindi iria kuraruo gikuni kiaruaga na ruo anake nio marigo kugwa thiritu na mitugo ra tore igira ya kuga ati turuithia tumia ndia ya giko iyo ni ni maundu mana to igirire ni ria rume mabiririe uithie wira kana kuringia kundu kuraihu na muci na mena mutumio mwa kana eri na makiona riu miaka daika igika haja miaka ya tatu mutumio akwa muci ringi no agithie ogo niguo ndimuhorerie iyo yarikia ya kuruithia tumia ndiarä itwe ya å nduire nä guo aikare agä terä ire tondå agäikara å rä å ndirwo nä ngai ahota gwä thiä woguo rä u hau nä o tå igaga hau ndå ngä gä tindo kä å cio ti å nduire witå å cio nä kwä igä ra nä igä ra ona må ndå akä rå gamo må thä å gä atä atumia magä ti å gä kå yå no kä hä kana må ndå me no nginya ruä kuma o kä ambä rä ria kuma he gä kå yå gä kå yå ambire kå rua akä ruithio nä ngai anake aruithie no må mbitha aruire no thutha-inä tå gä kä igä ra tå kiuga nä guo tå horeria atumia mathiä na thibidi nyinyi no nginya maruetiga gåkorwo ndatengera tåherie tå taå rä re maitå tå taå rä re aba tofauti ya kä rä na må ndå rå me rä u kana kahä nä tuge mwana nä agä anda nä ambä rä ria gå kå ra mä eri kenda nä aciarwo nä oneka nä kana ga kahä kana ga kahä ona wenja nä å gä amenyä nä kä gä aciarwo nyå mba tondå koigagä rwo kä miginana koguo wä ra waku nä wamenya kå u nä gwaciarwo kana wä ra waku harä a å rä a wagä rwo nä gå thikä rä ria wamenya nä ngä miginano å menyaga nä kahä watara å igue nä ngä minya å igue nä kairä tu kahä gaka nä ko gakå raga rä u ge kahä na kahä gakå raga rä ini tondå nä karä na må tino kana må nyaka ga må gä kå yå kahä kau gangä aregire gå cokio ihu-inä no igua nä gacokio ihu-inä ihu-inä nä kuonagia nä gaciarwo thikå inya igä thira rä nyina na må ciarithania nako makenjwo haha nä hogå gathiä å mwaretaga nä gå ciarwo rä ake nä guo tuä ka mwana wa ngai rä u acoka rä ngä nä kä o ndaiga nyina må ciarithanie na kahä makenjwo magathä njä rwo kahä na nyina kahä gatigä ra no nä gegå kä hätithio må nomo kana nyina agä tanu kä agatunie no nä waigua nyina nä ambä ria kå gä a hinya kana kau gambä ria guo å gakerwo atä gatagatä ka mwaka ĩrä nginya ikå mi na ĩrä no nginya kana kau gacokie ihu-inä å guo ndoiga atä gacokio ihu-inä rä nä guo gatuä ka kana kahä ka ngai na gagetä kä rio gå thiä thä ngira gwa ithe tondå mä aka yothe gatarä karaciarwo rä ngä karikaraga na nyina koguo nä kethaga gå ciarwo mbere nä guo gathiä kå rä ithe gakayå kä rä ra na må tå rä re na å ndå ire wa må gä kå yå na ngoo nä kaithä tå nako gaciarwo rä ngä no rä u gathiä kwä nyina kä rä rä gathomithio ningä å horo wa å tumia na å irä tu na å thingu wa må irä tu gä kå yå-inä tå tana na å njå ri no gå tå ire kä rä rä na thä ngä ra nä tuge indo icio nä ciathirä re tondå nä wakana må ndå marä a matokorete we wahikania må thä wathiä taåni å raikaraga cimå rumu kana karumu kamwe maita maingä ona å rä a å reka rä rä ngä å rakoma thä nacio ciana ciaku igakoma igå kana å gagäkoma igå nacio ciana ithi rä u maå ndå marä a maikarie na maå ndå marä a matå korete matingä hota gå korwo na kä rä rä atä nyå mba ya irä tw ä iki no må gä kå yå nä igaga atä gä kä nä kä rä rä na nä kä irä tw atheri kä hä må irä tw nä arä kä rä rä må tumia nä arä nyå mba må thuri nä arä thingira kä hä gä ti arä nyå mba gä ikaraga å guo na nä kä o waigua ona gä aikara å guo nginya gä gakä rua nä kä ngä akomire ä nä wa nä kä ngä akomire nginya kwa mbå ri tondå nä kä mwana wa kahä nä atä rä irio
kushoka kushoka na hanini Juliet Juliet kikia utiali family planning wono family wa kunyihia uciari mudu amenya na ho akere kugira ha wagatwe gukira ha hau nituge mugikuyu ari na maundu manene ndagenyire na wagirire uciari noni hakora kuona ade kwa gero ade nie ni ndagi ya mwana no menye mugikuyu ari na mitugo kali muno mutumia ena utune muduri ndage mukwiririe weta umugiro ambereria kuwa eti ari kugia mwana agia mwana na heo mwana muduri weta ngadira kada ngadira uko mana akiku no ginya mwana akure na ni arati mutunga tanga thuku na ya maga kigenya na kana ka ambereria gucera cera mutumia ni watumaga kiongeria kwa muduri no era kai pero ahí ni me to era bogo iluishi dukana idea que ona kana ni kare hiyo ni amenya ori mwe utia kere ni mtumio araiga mwana ni mwiga ni ale rogi ko gwe ningi age mwana ngi age tura bogo ni age ile sia na nyingi muno to no gwe ile tia beria to ingia arukira nyama kut ila twini kiria ndi kuria kiria gitinya na tukoro hitu gidina mbere Gemi, inyanisha mwana mwiretu, idhanisha mwana wakahe. Jirika kuri hadu, dika nakwale shaiwa mwana kana nakwale ke, ukeho kuhaya norele, gemi isi ya lisi ya kahe itano. Nisi ya ke? Gemi isi ya kahe ni kuwa mkira, heja ba ya rulili ya siyaro. Na aduwa de maka menyati, maruta kawira na idhano, laka ni kahe. Kahe ga kona kaki nyakurua, ni kukake ito mwumoli. Gato wanagira mama we, Nyarume mama wende rugi to imeta ko ndo ra u ko ne nyarume ko nyarume ne mama re ne ma ne an kona ye no ko ra muga ga a to ragira o ma nyarume buri ida buri shi ida na ga mi ni ida na shi shi ade o ke tumi a te le u no ya da ko ba to ka mu ru me buri ida no ni shi o ka ne ida shi o ino e mo ne wa ne ne da u te ke ria Tanya rumwe wako, uite bakame. Inuwe gina wane nakune, tanya rumwe wako. Atuwa ita bakame, ushoke, gaya wako tindi ya ugi ya mutumia kana. Wako na mata, na kuinga ibesi yako. Inuwe gina wane lewe ima gana uweka, ukona ito. Tukakika na wemo dini, nikio higu wa mama, na wama mali, dadimi. Aga kiladi mugo ginya, ya ida mwakero onenu ya ida ni ugitiriku wa imesi ya kuhimusi iti wa kigia na kimuki yote kanda higi koroni ya ni ya iwo kana kie dadi misho shia kisi ya mama na ke mama alikio waki wati heki luke kitu ugeka na nikule kwa mwana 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 wa mamua ayo kwari udile mukorona ku ndamwikarete na nikiona iba mwana wa mugikuyu akora kwa hindi sio de yikora ebi kikana mena ratake ere to ni asi ali kana atiriria buru likana atoni akamenya etigire thao ashoke etigire kirumi mugambo mugendi muru sio akikua watu na kirumi na ashoke etigire mugiro na mbele na uledi. Uliwe ndio rumona tone ya kura ni atuwe kakahe. Liwararu tawira, ni aki shoki uyuhini. Ntibu. Liwa aki shoki uyuhini, ni ete kili okudi yukulide. Kuhiwa kili na uleide oigata. Na hile kili mshusho. So nesesi ya kili yaka. Hivya juhu oine, higatie. Kahega shoka gati kakulide, masena kena hile maka getie, mkinya maka getie uru. Ibya kona ga kahi ne kabiri ya utuka mugu wina akiri agiri ni kuni uri akamta buri mu atori la buri ako ya kahi na ka wa direta ko ugo ka kanire na kuri aduri ne guo ga tuweke kahi ga aduri ba to magu na ka utu wa deka ne aduri ni ko igwa ga buri yo eta wa yako ka kanire ro kuri aduri me tekire katuika kabuto magoni ya dhuri. Liwa ikona ni kahi ni kaha kandine
kihino uria itire thi itire nyumba itire thingia na itire kuruke githi okuria kirira na githa kwa mburi kirira gugu yakigwa riume kulingana na uria ndireigwa ri na no te nginya kwa gararia ndugumena yakwa mugumo ri ngengera baba ni ndiari guru ai dia kera ni ndi mugima tu ida na kenda tora kio kihino kiarwa yakora muna atoni agukira mugikwi muru ahano tonye ta mukirwi yekene kirwi ni kiarwa maikara na hapo mwe yekiru yani karo go diku cia kio cia dia go ni mugikwi uthi kunya go ni mugikwi muka ni to kona gikwi muka bi diku nya di kunya na mugikwi kano di kunyanya di kuya wega kinya kuma hau ari amoi maguta leweyo ma moimira ni gometa gociumiri tone moimira moimira no magitarago ni anake anake acio ni mametagira no abio minye mugikuyu ndagietekirire mundu uguranite kana uhikanitie mundu na mutumia athire icio ni angeci gwatirie nao tondu maomba na megutio kameri koguo no nginya hakorwo irathirwo ni mwanake utaguranite mwanake utarithia akuria atumia ndakagwatie icio ki lushkoimera ciarekia kumera nigigikara matuko macio ikaona riu rire ciathiga ciakira nguo ya guthiga ciatagwo mumo na maita maingi no ukeigue ciaitaga mumo wa kimiti nä iduä mumo iduä nä iduä tå rarugire rä a må ico ciarekia kå rua rä u cietwo mumo nginya ikaguĩrĩrwo nä andå a acio angä thuthari igatheka mumo-inä ukuni kwa Riri TV tabira na ni roro gitama na ndeto cia kumenyithia kana ndeto hi cire ndato kinyana ku kwa Riri TV ni ati muthuri umwe ni oraga mutumia wake theini wa account yake abu na njira ya kumuratha na mushika na thutha ucio onake ari kia kuyuraga njuraga no irathi na mbere itara menyeka ni kirathi na mbere theini wa bururi witu wa Kenya nda kumenyithia ati theini wa account yake abu muthuri umwe ni ari kia kuraga mutumia wake na njira ya kumuratha na mushika na thutha ucio ari kia onake kuyuraga juragano ici no irathie kana uthuthuria no rathi na mbere theini wa kindu gigi to ruhonge rwa kugora gacio kana rwa kindu gitu uthuthuria theini wa kaunti ya Kiambu pole sana kwi famili nyumba oro rumwe na arata a mundu ucio tondu gutuikaga wakua ona ungikua na njira ya kwiyuraga tiwe ukoragwo ukuite ukoragwo ugicakayo ni aria me muoyo na aria makoragwo hihi mageterera we woragana na niwega nyitwariria andu aria maroragana ndiramenya nikii njuragano ya batirite na gikiro kinene uguo nä wega tå wä re må ndå gä korwo wä na stress rä tia gå tambä rä ria stress icio må ndå ngä må tumia å cio rä nä arä mamu wao nä arä baba wao nä arä ariå na arä anyina maramå tanyaga rä ngä ararä na ciana ciramå ĩtaga mami nä ararä na arate ake hakuä maramå heaga mwä hoko kana arä a araheaga mwä hoko rä rä a mamå raga rä nä ngä tara wataria kä ngä rararä rä irwo nä nyoni nyingä Gitoka ni gitugi gitugi kia
mucimilio ngioka leo ili anacho inyari ni kari kigoka na wina wakari kine kurea maguta mamu tumadu marue ni kishia ni nyao kama wenjo kamenya kune kwa gaka kena kari kiki so mwile tunajira gede ni wakari kwe to odoile na mwika kwa mwge kweo ya tako kari ki na ke moduru meka na mwana waka ya gaya siya liwa ni kwa menya kaga kwe na getuge kana getoka kwina gedekia hado mushuji ki hado mushuji yo ah nyana kata kwina aguli maki era jana nyingi mageta mwana waka he ifata mwana waka he wale leko wale ugo kuga atiriri to gukumoke atiriria wale atuile tutu ingi kilora ngi ari maguta maingi ma kugemia no e gura kwina ugo kaga getoka kana getuje kya mushi nikyo mai tura magera kya na mahwa yaga duile imahe imahe getoka mwana wa kahe fafa wa taigirite thini wa kiama kia nuri nego tondu ujire fafa wa muri no twara buri ya hako ya mwana wake e mwana no naka baba wa taigirite thini kiama ine gya thuri ndamu hakanireire akaigira atia e uria ni thire wa mwana ni thire ona itathire gikuyu ine ri na nikyo kya huriwo muno ni andu ngumoka ri muthuku ri ya kinyire gikuyu ni akorire mundu atahotire kumenya no onde poliko ikaraga na maundu make merainĩ na hatia rĩnginya kũrĩa gũkĩragwo atĩ nĩ kwarĩ cimũka na mũthamaki no gĩkũyũ kĩoneka kĩna maũndũ mao mebangĩte kũgũthirĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũngĩonekire ũtarutĩte kĩama tondũ harĩ stages atĩ niĩ ndagĩa kahĩĩ nĩ ndakahakanĩra kũrĩ athuri niĩ naniĩ nĩ ndahikania ũmũthĩ na gĩkũyũ kĩroiga atĩ ndahikania naniĩ ndwarĩre athuri ngoima ndĩ tũkĩona we wĩra wa ndegwa rũrĩrĩ rũingĩ rũingĩhe na rũnenehe koguo tirĩ mwanake ũngĩaikanĩria atarutĩte ndegwa aca aca no nginya ũrute ndegwa nĩ warĩkia kũruta ndegwa rĩ na nĩkĩo wĩba harĩ mũtaratara gĩkũyũ-inĩ tene waruta ndegwa rĩu ningĩ wagĩikara ndũgũgĩtũra ũrumaga kana ũgĩtharagia kana ũkĩhũraga ihinga nĩ ũrĩa ũgĩte na ũrũme ũrumi ũcio nĩ ũgathia iturumaga kerĩ nĩ ũgagĩcoka ũgakĩruta ũkahora ta maĩ ũgatuĩka mũthikĩrĩria wa macira ma gĩkũyũ na ũgatuĩka mũtui wa macira macio makĩhota mũndũ ũgwĩtwo ũkĩgothorĩ anjĩra wainĩna na mwarimũ njũũ nĩ hau atĩ arĩa tũtakorire aguka aitũ ũmũthĩ nĩ twaigua kĩrĩra kĩrĩa tũtũraga twĩrirĩirie kinyĩrai hau nĩ kĩgotho wa vision missionary master wa mission ya Bogo Academy kut miagaitha ni eko mwana na makiria mwarimu toge ni kumwone ete kana atako bishop mwarimu toge ni kumwone ete kaka chile kukere ile kaa waru iyo hadu hau uyu gara jere mwethiri ya mwurugato Pastor Joyce Pastor Joyce ni akoro hii ya kiu magara na honi da akoro hii kikoro uke mwona arauka mwarimu uju ugule niwega ni kuruta andu maundu mega uguo na ulika na ulikana wali ulikana wali ofida wako munene mwarimu bishop ndoge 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 nini na munene hije tuka munene wake bomu na demurago muthinge tia nake tondu nyonaga mundu ciaretwo ringi uthamaki-ini uthamaki kwa wira wake muthi arwagira nduire ni dani ta dani ta dani to korosio na nitume hau ũguo tũkoragia ũhoro njũrie kĩrĩa kĩngĩ kĩa rĩrĩ kĩa o hau kĩa hake kĩa kĩrĩa gĩgwĩtwo nĩ hako kana tũma hako twathiĩ ndegwa twathiĩ ona kanĩrĩra ngũthiĩ ĩno ya hako yaneanagwo nĩ baba wa mũndũ mwanake we mwenyewe no atwarĩre athuri ũrĩa merwo nĩ ya hako rĩu ũmũthĩ maũndũ nĩ mokire maingĩ mũno athũngũ moka nĩ mathũkirie maũndũ ma gĩkũyũ na mendaga kũnina mũgĩkũyũ hakiri ciake kĩrĩa gĩothe kĩarĩ mũtwe gĩthambio ekĩre maũndũ make na koguo ndangĩendie kũigua tondũ hakwa yatuĩka yaugaga wathĩki gũtiarĩ mehia marĩa wonaga ũmũthĩ ti kahĩĩ gatirona mũndũ gakamũtĩa kahĩĩ kahakanĩrwo kũrĩ athuri gathĩka kana gagakorwo ge kaigua na tondũ nĩkĩo wetwo kahĩĩ ga athuri koguo gũtirĩ kĩĩ ũngĩonire barabara kĩngatherie mũndũ mũnene nĩkĩramenya
ndicho tukiigaga hiriria urakura ukure wina ugi na umenyo na utauku maundu macho wa manyita ni urikora ukimenyaru ha umenyo wakwa ni uriku kogu umuthi wirore urantu umuthu thondu amaithe maitu matiarutire na magirio ni muthu na makiro matikana tungane marigari kana mariku he muthuri wa kure girigiri wetagwo wa David na ni arageria kwira andu ni munene wa kanitha wa Independent no ni aroiga ati kuru mitugo iria itu yari hori tutingire na mehia maria turona gutire mundu ndungionire ni uria mukurire witu ati ndungionie kahi karakararia muthuri ndungionire mwanake urakararia muthuri na nginya thuri nao no metiganite na makaheana gitio muthuri wa ndegwa ucio turoiga mwanake angionie muthuri wa horio ni kuinyi enyihagia tondu menye ndegwa ni ciandikagiria macira ma gikuyu no itiatuaga macira ma gikuyu matuagwo ni athuri ahori so athuri aya ni guthikiriria mathikagiriria no gwakinya ni ituiro ria cira magatheka horio igatua ndegwa ni mekuheana athuri nä megåthikä na rä a onao no megå na mawoni no rä a kå rä kinya ake tå tue cira rä å rä a kä hoto gä tariä nä ndegå yakä rwo thekaä tå tue cira no nä megå thikä rä ria woni å yå woni no nginya mathikä rä rie nä maramenya mena å gä tondå gatagatä kana kä hena thamaki na hena njamba na ina mawoni magå teithia mawoni macio mothe marä cokanä rä rio haha nä athuri ahori mwime na gutiarä mahaki marä a tå rona å måthä athuri mwaiga nä å gwakorwo nä å å ngä arirwo nä athuri nä å yå å kararie nä å kå ringithio thenge å guo nä å kå gä a na mä hä twa na warä kia kuonekana mahä tia nä å kå herithio na iherithia rä u rä akorwo rä kä herithio andå othe nä rå rä rä maherithia ingä kä gwetera tondå nä ho wagä å ka nä harä herithia rä a gå kå hinga atä ndå gå coka gå cera na ithuä ota tigå coka gå kwarä ria å ikarage wä biti å guo renda å gakorwo rä ngä nä mahätä ria rå rä rä må no no hå ho matharara no cinyuo å korwo nä wahätä ria rå rä rä må no no wohwo moko nerwo maå ndå marä a weka nä magå thiä na rå ä na wä ikio rå ä wohetwo na anake mare na ini rå ä inyi ndå kwaimä re na waimä ra no å kå hå rwo må guo coke å kå nginya å rä kua koguo yo nä o nginya njanjo gå thä mwä ga tu prevented so ä nä yarä kå rå ga kä ndå gä gwä two kå ringa thenge so kå ringa thenge nä mä hä twa ndå na mathaa maitå nä gå thirika matika ndå na må rå gä two producer kä ndå rä ra mathaa harä a ndeto ya kä ndå gä gwä two kä rä ranga nä ndiku må no nä å ndå tå rakä nina må thenya å mwe tå tingä nina må thenya å mwe na ndå na tarä topic ndaya må no na ndikä ru må no na gå tuä kaga kä rä ra nä å rathoni na gå ti atä mwakä å hoyagwo kå rä a kå rä kå rä a wakä kå rä a wakä å guo nä tio tå rahoya gå kå ndä gå thaana ndå mä rä cigaana cia må ndå gwä two joji njå gå na karuo aranjä ra ngai ngai atwe na mä ngai atwe nä kuga atä atwende atwe kia pogo mastor tu kondani sali mia mwalimu ucho ugule sana lili tv ndio home thank you very much mdo kutuwa George chukuna kagoro mdo kutuwa nina frank karajira terele kiulia ati jikuwa kane kule mwili tu wake roge tune hau na hawate mwalimu haya kutuwa mbele pitch computer tunes are listening mwalimu ucho ugule maintain a great man na mdo kutuwa pamoja ara mdo kutuwa an boston singer arajira pamoja sana tukusho kia siuri hile kutulia kia kia mwe kia roge tune ndaigua ta wako kia roge tune ä nä oria nä må rå gä two na ina na nä wega ndä må cokerie tondå nä kä njå gä te gå kwarire gä kuyå gä tia rutaga magongona merä mwanake ndangethire må kumo-inä ena magongona make arutaga gwake må icio na må tumia magongona merä mangä arutirwo hamwe nä marehage hara kana ndirå hahe må ndå kuä te nä tuge baba kana nyame må ndå wa må ciä kana wa nyå mba nä må kuo na niä thiä må ciä å cio gå cakaya ndathiä gå cakaya twä na må tumia wakwarä kana angä korwo ndä rä ona njä ra ciakwarä ingä koma na må irä tu o wothe o henda aciare kahä gakorwo ke rå nyaga rå nyaga rå rä rå tå mwarimå rå nyaga
wa muhikio wakua ginya mugwanja mathire ginya bible ile uwa ati hari muhitu ari na arume mugwanja kuria agakorwa wa oriora ke au ni eko ini la corona ile na airetu agone ka airetu ekura arume mugwanja ni kokero ni agakorwa kera uri ati kana ina ke no akero itu amenyekaga ati ni uri oragire arume agone mundu no ajeri no hinde yo nake agetwo runyaga oraga atumia mugwanja akaikia mutumia agakua na njero taramenya nginya makinya mugwanja kana hiyo tungimenya mundu gwitwo runyaga kana ni gitwa runyaga ni muthuri ni mundu rume runyaga hero tungikura na runyaga na mwiritu akero gitune matekite ngero ya urana matiamenya ka muno to tikiro gicorete no ekuine ni kiamenyaga niora mtu mia mbere ndaramenya kali tu mi niora ka wakeri ai uone unyaga no ginya rato waro kuria abinyiriwa agathonde kwa ite yutu ka unyaga tondu ori ni nyamenya ka igogona agiciarwo hari igogona ringire abiara na magogona ikuini ma matiadia meme acha ha hei gogona agirutiro nika natige etoro mundu gwitwa Sara na mundu gwitwa DJ mundu gwitwa producer John ile maigo akiero gitu na mathiha makiero thakiriyo Neuradoni. Kogo wana kia hoto, ikuniki yoi kumoke abiridia,
ciara ti come no ciara no le muana o di nabere na lo ciaro o genere lo di uri ana che ne mama la ne guri e mi che dora che mama muduri come che abbi a tu dire te dire we me ne le muamo uri o go ne wa maraka ne dogo no che me ya dogo ne ali amuga wa maraka mukinyere muno ohende yo ena mihumu oigukuo todwa reka kuigukuo ni atu ka kibuli yetu ya kirudi na akira rake ni mama guo no arurira rwa nyoko todu no iwa hebu ni wa ngu ni gutora na kia tole ga nie di na re ho ni sia ma mura mai to ai kilio ro ugu ona yiji sia ke diwa no kuwe iwa nikuona ni adhie ona godle ile isho ona na mama gumwire kwana kwana muge kuwele isho dene atarage bole ngeburi shiringi ithano kana ikumi ona wethi uwekinya runo ro atonya ndo ne buri buri imwe ni shiringi mirongo ili no ngethie kuri nginya mudo nigo ni ukimwira isho ringi ona ai kwelele hagemu na ikuke ugabare amura ashia umwe murashia komo otatira mena ni ndo mwana kuba othoni na njira ni dia okahoro okahora no we edisio de ni urathi na mbere okyo na dadi kuri muto ndigu na kuri mama we washia na sia kukana nyarume washia na sia to rushia na sia nyarume na sia no iwe sita na umudu kushita na sita wala ke doko kasi ni kasi no ke kuini ni muiho muiho ai muiho na ikumpiga la nie daga ya kule ya nengu biko hapa ya mama mwiru wa daima goro njeni na wadi ya ku nobi nyo heo inyo ona onime tekiti agio kabuku e mwiru wa tu mwime ilio ahiti ya rola ikubi ona kwe ilio nani ya huta mwishwisho wake ya wake ya diru wake ya dina kuchumuru kwa tuwele chanyabura aroli ya nyata toke menya mwiletu haki ya rugitu na kile toko shoketi ya mwiletu ya chanyabura ya chanyabura ya kuruko wetu rugai ni waroli ya kili ya gya mwiletu haki ya rugitu ne atine kuraga no ginya ora gya rume mwiletu wacha kwa ni huwa minyaga mwiletu shono haki ya rugitu ne mwiletu mwiletu ya tawaka ya tawaka rinyaga rinyaga na ruko menyaga kuraga atumia mwiletu ni hati ya lili mwanoi wa kikiru wa rugitu ni hera ide hau na idhani ya kani tono gita dekwere wita lina mwanoi ni hera ide hau ni hati ya mwanoi wa kikiru tonori uru ule na mwana na nyina rutiro nyina na mwana gutire hindi ithe eheragira na ruriri rukera ithe ena mwanyina na mwanyina no niego ndio mata mure niero hana kuwa kwe nie no ndege no mwa maitu ya hona ni ithe yiku ini ni kiwa igwa litia tana kwa tuta kwa liwa ya mama anko acha mifaba mkuru mifaba mwenye na nikiwa ikuona mwilegi mwilegi wa kia kuile emu nyinyi na akwa ni anapa hiyo ni mwana umu wa mchushio ashoki ya lipo la ya mwagina kwa kwa naide family onongi ya sheko onongi ukuhiriki huyu ungeruta vya huyu wako radi mamwado dadimisha ana huyu dadimisha ono shumia mama wa heo ni mama wa ya kika mama wa ena dadimisha yake na uguhide ndekula kwa kwa rudi na rudi na hiyo ndio ndio kuna mtu mimi heda ndio mishia rudi na rudi na heda ndio mishia huko okile ni ndio ndio
kuyu kiare atore de no na marugo ta kigwa ginya kinye hede akure na daga akure ta matunda kana ta maembe mario gigera utue acha muge kuyu agia akura da akura girena ni gukura akura agachoka agakoma agathie weru wa mukaga agaruke ku tugitaga ikenero adia weru wa mukaga na yu dani geta Joseph Mure ni kumaita maingi nyitago Joseph tutikana riganirwo tene na tene ni ngomi ya Muyahudi na gure ni ngomi ya Mugikuyu kogu tile hedi ukikiwa ngomi ya Muyahudi Joseph ni mutheru na ngomi ya Mugikuyu gure ni shaitani. Thank you very much. Kiria mundu gwitwo bugwa aroli atirire muthuri muhono kana mundu muhono kuno arute buri cia thuri. Uhonokio kana kiria giokire u Kristiano wothe watukorire turi agikuyu. Kogu buri icio na ite na matena macio mothe ni ma Mugikuyu. Kogu agwo ni Mugikuyu ahiriirwo ni kuruta. Agwo ni mundu uriri ni ndurire ingi. Nithuĩ twametaga andu a ndurire. Acio matingiruta no makiambire moke ngũ-inĩ tũmaciare na mbũri. Thank you very much. Nĩndacokia ngatho mũndũ gwĩtwo mwarimũ Njũgũre Joseph nĩ ngomi cia Mũyahudi nayo Gure nĩ ngomi cia Mũgĩkũyũ. Joseph nĩ ngomi cia Mũyahudi, Wainaina nĩ ngomi cia Mũgĩkũyũ. Ngomi ya Mũyahudi ĩgĩtuĩka theru atĩa na ya Mũgĩkũyũ ĩtuĩke ĩna gĩko? Ciothe ti ngomi, nĩ ngomi na i werũ wa mũkaga. Rĩu atĩ werũ wa mũka wa mũkaga nĩ bũrũri wa gĩkeno wa kũhurũka kuma ndakuohera no kĩringa thenge kuma ndakuohera no kĩringa thenge ndũkaga nĩ kũmĩ tũthamĩ tũthire nĩndamenya nĩ baĩni akũri ndũkaga atĩ nĩ maũndũ magu mũndũ gwĩtwo Simon MK ndamuona na nĩ aratwĩrorera Simon MK nĩ mũini na onake nĩ aratwĩrorera aranjĩra nĩndamũgeithia mũno thiĩi na mbere o ũguo nĩ maracira wega nĩ ngatho ona nĩndakena mũno na makĩria wewe twĩrorera wĩ mũciĩ we watwĩrorera kũgera rũrenda-inĩ rwitũ rwa Facebook page nĩ ngatho ndacokia ngatho tũkĩthiĩ na ndagĩka kĩndũ ta ikũmi mbeke yake thaa ithatũ nĩ ndagĩka ikũmi na ĩmwe icio ihĩtũkĩtie icio nĩcio ndagĩka iria twakorwo ihĩtũkĩhĩtũkia na gũtuĩkaga atĩ mwaki ũhagwo kũrĩa ĩni mwake gwa kũrĩa ũrakana kana kũrĩa gũkĩrĩ na kĩrĩra nĩ ũrathani kwĩragwo atĩ nĩ kũririkana ũrĩa kwĩragwo nĩ ngauga ũrĩa ngwenda kuga hingo ĩyo ĩngĩ Jumatano ĩyo yũkĩte ũhoro wĩgainie na kũhoya na ciũria ingĩ nyingĩ cigainie na ũreri na ũthii wa na mbere wa kĩndũ gĩgwĩtwo Mũgĩkũyũ tondũ kĩyo nĩ ndaihu mũno na nĩ ndikĩru mũno na nĩ andũ nĩ manyoteire kĩndũ gĩgwĩtwo Ũgĩkũyũ witũ na nĩ maragwetha na nĩ maraũmatha kĩrĩa mareka nĩ kũmatha kũrĩa gũtarĩ na njiguaga kũhoyagwo kũrĩa gũkĩrĩ ndũngĩhoya kũndũ gũtarĩ Mũgĩkũyũ wa ndũngĩhoya ngĩthaka mene ndatiriha 0606 nĩ ngatho ya kũgereire kũu nawe watũmĩra ndũmĩthi cia kũgera Facebook page nĩ itũ ndacokia ngatho ndakena nginyagia mũthenya wa rũciũ tũgacemania nawe oro haha tũkĩrũma ndeto ingĩ nyingĩ na cia ũkũria wa na mbere mũndũ ũgwĩtwo Mũyuthi nĩ tũkaria ndeto ciaku mũthenya wa rũciũ na andũ angĩ ndeto cia kĩndũ gĩgwĩtwo ũteti no ndeto cia mũndũ ũgwĩtwo Deputy President nĩ ũgũkorwo ũkĩheo cikĩgera kĩndũ gĩgwĩtwo thaa mũgwanja ira ndeugire atĩ riũa rĩgĩthũthia nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu tũtirĩ no atĩ riũa rĩgĩthũthia rĩu he ruo rũrũgĩte ho nĩ rĩgĩcamũka na rĩgĩthũa tũgacemania rĩ nĩ ũkaria nĩ ngatho mũno tũgacemania mũthenya wa rũciũ ndacokia ngatho tithia wega.